Kigomano giki gitabanagio o thutha wa mĩaka ĩna na kirehaga hamwe atongoria mabururi matiganĩte na maobithaa gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ ciao, ũndũ ũmwe na atongoria a ngwatanĩro citiganĩte. Ũkoragwo ũrĩ wa kwaririria maundu ma wonjoria na gũtheremia ũtonga wa mabururi. Kigomano gĩa 14 gĩtirĩ na ũtiganu na ikĩro cia na hau kabere. Kĩgucĩrĩirie makiria ma atongoria 7,000 kuma mabururi matiganĩte. That the theme of UNCTAD 14 is from decision to action. But the successful actions we will need over the next 15 years, especially in the area of trade, investment, technology, and finance, require that we tap the full potential of all actors, promote innovation, and correct unsustainable trends. We are also honored to be holding the 14th UNCTAD conference at this conference center, which was the same venue of the 4th session of UNCTAD 40 years ago in 1976. Since then, there have been momentous changes in the world economy. Biacara cia mahoteli nĩ ciambĩrĩirie kũngania magetha ma kigomano gĩkĩ. Hoteli nyingĩ makiria iria ci hakuhĩ na nyũmba ya mĩcemanio ya KICC iroiga atĩ motungata marĩa iheanaga magũrĩtwo igana kwa igana nĩ anjumbe arĩa me kigomano-inĩ kĩu. Mũcemanio ũyũ mũnene ona ũrĩ na irathimo ciaguo ũrĩ ona ũndũ ũngĩritũhĩra mũikari wa Nairobi kuma mũthenya wa Jumatatu. Mũcemanio ũcio nĩguo tũmĩte barabara cia Nairobi cikorwo cikĩhingwo makiria iria ciothe cierekeire thĩinĩ wa nyũmba ya KICC kũrĩa mĩcemanio ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩtwarithirio na mbere. Yambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũthiĩ ũguo na mbere nginya mũthenya wa Juma. Noguo nĩ kuga atĩ barabara iria ciothe cihingĩtwo kahinda-inĩ gaka cigũikara ũguo. Macũngĩrĩro nĩ mũhatĩkano ũcio kũinĩkĩrĩra barabara-inĩ ingĩ. Barabara iria cihingĩtwo nĩ hamwe na Wabera Street, Taifa Street, Harambe Avenue na barabara ya Bunge. No barabara ũrĩa ihingĩtwo rĩ, no hoe cihingũrwo tondũ andũ aingĩ nĩ makora cihingĩtwo na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma ihingwo. Kiumia gĩkĩ gĩothe nyũmba ya KICC yaya gũkorwo nĩyo ĩgakorwo ĩhetwo ũgitĩri mũnene. Maobithaa borithi a gũkũ bũrũri-inĩ manyitanĩire na aruna wa ũrũmwe wa mabũrũri me ituri-inĩ ciothe cia barabara iria cierekeire KICC, na watho nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrie ũgũkorwo akĩingĩra nyũmba-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.